Thukuru wa muthingi wa Chepkesing, kaunti ya Baringo, 1, 2, 3. Nĩ ũmwe wa thukuru iria mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩrĩ mĩũngũrũrio ya kũgacĩrithia thayũ mwena ũyũ ĩrathiĩ na mbere, maobitha borithi makĩhĩtana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩagithia aikari toro. No ona kũhana ũguo, kuona matuka maingĩ nĩ marĩkĩtie kũhingwo na gũtirĩ na thũgũri o yothe ĩrathiĩ na mbere, aikari ũndũ ũmwe na arimũ marauga gũtirĩ na gĩa kũrĩa na matangĩamũkĩra ũteithio makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu. As we are talking now, they are very, very close. They are very close, just less than a kilometer away from where I am standing. So what we are requesting the government is that we need, if they are determined to reopen this school and to make sure that it is running, we are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp. Sichana wetu kwanza akiwa hapa reserve hivi yenye hakuna hata duka yenye nini nanunua hiyo vitu, hata sabuni, hata kila kitu yenye nanunuliwa hapa ni msituni, hakuna chochote. Oho maugĩte ciana cia airĩtu nĩ irabatara ũteithio wa tauro cia ũtheru, amu ciana nyingĩ kuma thukuru cia mũthingi ta ya Kamwetio, Kapturo, Chemoe na Tulu wadi ya Bartabwa makoretwo magĩtĩra nĩ wagi wa tauro icio. Na wajaribu kuna vitu mingi huku, kuna mashule mingi all the way from Bartabwa, all the way kutoka huko Kinyach mpaka Makutani ama huko Baringo South. Hii belt yote shida ni moja. So naomba watu wakuje huku, si ati huku ni mabunduki peke, si ati ni bunduki ziko huku, ni watu wako hapa. Sababu tumekuja hii shule, hakika tumeona ya kwamba wako na changamoto, lakini tunawashukuru wale wote walijaribu kudonate tukiongozwa na mtoto wetu Joan. Tunashukuru Mungu, lakini tunaona ya kwamba tuna bill kwa well wishers. Hakika yale huyu ameleta ni ya mwezi huu, mwezi hiyo, February na March. Lakini tukiendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5, hawa watoto watafanya nini? Thutha wa arutwo kuma thukuru icio kwamũkĩra tauro cia ũtheru kuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa New Dawn of Hope, andũ a wendi mwega, thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciũrĩtio ciĩtĩke mbu ĩno 2. kũhotithia aikari ũndũ ũmwe na arutwo gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao o ta mũtugo, rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũcokia thayũ mĩena ĩno. In some of the schools which are along here, that's why I've brought some for enough for at least 500 girls for a period of for 3 months. So it means we still need more people to visit here. Girls here do not access, leave alone even they do not access it completely. There are not shops here, they are not being sold anywhere. So that is something which really needs a lot of thoughts. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.